Constable James Muhwana uria guikara rumande kinya tariki 20 mweri uyu ni ataririe athuthuria a IPOA uria watho wa kuhura Albert Ojwang warutirwo na uria Ojwang oragirwo kimahetia. Kuhitukira ndumiriri iria andikite irita wira ari hamwe na wakiri wake mbere ya maafitha a IPOA, James Muhwana ni ataririe uria athire wira o ta mutugo kuri tariki 7 mweri wa gatandatu kuri thaa 2 cia rucine. Ni acokire kwirwo ni aretwo ni OCS Samson Talam mathaini ma hwaini na kuri thaa 1:30 cia utuku makionana na OCS uria wamuririe arutite wira ku miaka igana na agicoka kumwira hari wira arenda arute na akimwira ni wira waheanitwo ni munini wa munene wa borithi Eliud Lagat. Muhwana augite ahairwo ciringi 2,000 ni OCS na akirwo ethe ohwo aria mekuhura Albert Ojwang na kumuguraria undu angiabatarire gutwarwo thibitari. Thutha wa kuigwa wira uria aheirwo, Muhwana augite ni amakire na kira OCS ndari aigwa wira tocio ringi, no OCS akimwira arute wira akimwira ni watho waumite na iguru. Acokire kwirwo ati mwikwirwo ari areho ceceni ya Central ni maafitha a DCI thaa 2 cia utuku. Athiite na mbere na gutariria ati mabangire kuruta wira ucio na afitha ungi witagwo Kimani na makiheo ciringi 2,000 ni OCS cia kuriha ohwo aria mari mahure Albert Ojwang. Thaa 3 cia utuku gari muthemba wa Subaru ikiingira ceceni ya Central na mundu umwe akiuma akiaragia na thimu na ruthiumi rwa Kalenjin na akiuga aretha afitha witagwo Muhwana. Afitha ucio wa DCI ni enengerire Muhwana thimu na agicoka kwaria na OCS Samson Talam uria wainukite hau kabere na akimwira arute wira ucio kihinyo. Muhwana acokire gwetha ohwo aria manjirie kuhura Albert Ojwang thutha wa kumutwara cero ya muthia. James Muhwana augite ni aiguire Ojwang agikaya ni ruo na agithie kurugamia bara iria atongagio. Thutha ucio ni acokire kwira afitha wa borithi Murunae atigirire Ojwang ni atwarwo thibitari. Acokire akiinuka thutha ucio na okira thaa 5 cia muthenya uria warumirire nirio ahurirwo thimu ni aruna ake makimwira kuri na thina ceceni ya borithi ya Central. Acokire kuona nenda-ini cia ukinyaniria ati Albert Ojwang ni akuite. Ni andikire OCS ndumiriri kuhitukira thimu akimuria kana ni mekumenyeka uria mekite na OCS akimwira mari sawa. Ririo thuthuria murikiri wanjiririe gutabanio na Muhwana akiona ni aratindikiririo mahitia matari make nirio horo uria gwathire wamugire ngoro nginya agitwa itua ria kwandikithia ndumiriri na ruhonge rwa IPOA. Uira wake wahuthika igoti-ini ukuburania mubango uria wariho wa kuhura Albert Ojwang uria wacokire gukua thutha ucio. Ndeto yo ikuhutia nginya maafitha anene ruhonge-ini rwa borithi ari hamwe na Eliud Lagat uria utigite wira kwa ihinda. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.